Thengio muno mwiroreri witu haria hothe uri na we urathi na mbere na kurumirira ndereti ino oru mwana tutumira ciuria na maoni maria uri namo tuna Teresia Wanjiko wa Mburu ni wakuma Juja Ward arikuo na kiama gwitwo Maendeleo chap chap andu akuma mwita wa Karo. John C Kego arajira ati single mothers ni mundu wagiria mwana no agiteo nikio metagwo single mothers na akijira gugeithie muno thengio muno mundu ngidona watuma kiuria giake ni mundu gwitwo wa moyo wa Kagori. Thengio muno wa moyo wa Kagori uroga ni urarumirira ndereti ino toria turamitwarithia na mbere ya maundu megi uteti wa atumia ni mendete kuheo gutire mundu tendete kuheo kama mutiendete kugiginyanira kindu ni twendete kuheo na oninge ni twendete kugiginyana makiria kwaja atumia waigua ni single mothers mutumia ucio ndakomaga na ungirora thiini wa thirikari Kamau thirikari ino itu ciana cia single mothers cimbere muno koguo atumia ni magiginyana no tigo kiuga turakiuga ati ni turekira hinya kana kunyita undu ucio baru ati andu makoma ri single kwaja tuigua uru muno tore ne tuigua ruo utigeirwo ciana urere we wika ucio ni undu na nikio wonaga mutumia ucio erutanagiria utuku na muthenya koguo ni tuigua ruo atigagirwo ciana niki tegere ure no maundu make mucii tondu ni maundu maingi muno matumaga ringi mundu atigwo maundu maingi make mucii thengio muno warora ri nominations uria cirekirwo ri cia Jubilee ona utuika nduri wa Jubilee na nimurake nyita baru kia makianyu ni muranyita baru President Uhuru ri nirona nomination icio tairekirwo kuringana na uria Wanjiko mwana uria Wanjiko agenda kana wige wa Wanjiko uria magenda ni no njugesa na ona ingi ni mararĩrire muno nie nginya Jubilee uria ndimiui no uria njui andu a Jubilee ndireciragia no guthi uguo andu aingi ni mararĩrire muno Kamau na andu aingi ni maratete yani ni marahuthirite mbeca nyingi muno no ukona uhoro ucio ndunathie through tutige uthimwana wa kuthira mbeca tondu mundu arahuthira mbeca tondu ena cio na arahuthira mbeca agigicaria kiria arendaga no Wanjiko ni aratuire matua mega kwa maoni mako aingi ao matinatua so ni maratuite na ngere uninge ni undu wa propaganda iria ciraikirite thiini wa bururi ringi ukona mundu ni muchanganyikire ona agikinya haria guthurana ukona athia tiko uguo ungimutareke atia utekwihurira marebe haya ni Wanjiko undu wa mbere ingimwira agithie guthurana arore mundu agithie kuoya karamu uguo ahore right akorwo akimenya ginya meciria-ini make ginya ngoro-ini yake ni twite mundu uyu niwe ndiraikiria na ndamuikiria ni undu wake ni undu wa mawega maria ekite na wira uria arutite na uria mundu amu Juja we ika Juja turi aingi muno muri andu taigana riu aria mahitukitio aria mahitukitio ni andu kindu 10 andu 10 maracharia gite kia MCA ni aingi uguciria nke kiratuma andu menda gutuika MCA kuri ringi mundu uthiaga hau ni undu wa kiria hihi areciria gukorana hau mbere kuri mundu uthiaga tondu ni araririra Wanjiko wao kuri mundu thia ni undu wa mbeca we urathi ni undu wake nie ni nyendete guteithia muno Kamau ni wiguire kuo kwanjiririo mbere ha kwa wira-ini ona no uge ni wira wa thirikari ngoragu ni kubanga mabangaga raini na no wirwo ni andu a hau othe uruta wira uriku ni nduta wira wa nguo wenda nguo andu aracoria moe ni ndugato gwase no wega thengio atiriri wina ngurani iri kuna andu a 10 ni ndina ngurani nene Kamau undu wa mbere ni uguo ndauga ati nie gutire wa ofisi itangiikira
ngigeria guteithia Wanjiku gutire wa ofisi iriku kana iriku itangeikira ti ati ndini hinya ti ati ni mbeca Kamau no ni njitikitie uguo na kuringana na kuhoya kuria hoyaga Ngai nake Ngai ni ahinguragira ndirica ciake okorwo niwe ngutwite Kamau guteithia wi murwaru gutigirira ni wateithika andu akwendia nguo ri ane ndikimoye tondu na maicondagĩria nguo ici tukehumbaga ri ni andu membeca muno ni biashara njega muno mbeca muno tondu githĩ ti gukigira kuria Ruraya mugakirehe guku mugagĩtũgũtha maita merĩ matatũ mwagĩthũkũma rĩu urenda gutiga wĩra wi mbeca ũguo uthi ukahakwo ndaka yote rĩu ri ndiwĩtaga kuhakwo ndaka ngetetera Wanjiku ndiendaga ona we tiguo kinjita no nyone ndatetera Wanjiku na ngwirire kiugo kimwe Kamau ndimakaga ni kurumwo he hindi ndariraga muno nginya ngaigua ta ngiuraga but today undu ucio ni wanjikirire Wanjiku naiganagira Wanjiku uyu Wanjiku agikaiganira no hinya Wanjiku ndaiganagira no riri ni kuri tondu ona Ngai hari undu aroreire Ezekiel kaundu kamwe kega koguo Wanjiku ni augaga na ng'ania ni atwikite ona na ng'ania ni atwikite ona tukiugaga no ng'ania ni arutite wira na ndũngĩiganĩria andũ ona ũngĩenda rĩu tondũ ni mutindanagia na wananchi muno ri kuria wĩra-inĩ waku Juja ri kuna thĩna wa mutu ni muno ni tondu riri kuri andu marauga atiriri okorwo ni aya endia already ni magurite ngoro haya makauga matingĩendia uria urerirwo ume ni thirikari ino itu no ni kuri naguo ukite na no ura wa henderia woka Kamau ndakwira tuingiraga okorwo ni supermarket tukaunina na muthenya umwe no kona kila mundu enaga akioguo andu ni arakaru ni horo cio wa mutu atia kurakara atia ni kwaga mutu ni mutu kugia goro muno na maundu ta macio ni arakaru muno marauga thirikari ni yatumite ni marauga thirikari no reke ngwe ningi Kiambu itu ni andu oge koguo ni already ni marauga atiriri nema ni kwagite no niki ningi ni mbura gutari ningi ni Kenya ni kuringana na uria turaikarite na hau mbere niguo no ni marauga atiriri Uhuru ni ekite wega ni kugutuguithiria mutu niki kiratuma inyu andu aria mutari thini wa kiama kia Jubilee mugeka kampeni cianyu mukiariria andu na mutiri a Jubilee no nginya mugweta president no nginya muhuthira ritwa riake niki ucio ni mwana witu twendete muno tondu hari undu umwe Kamau twikaga ta nie ndoraga mundu ucio ahana atia ena ngoro eriku nginya muikarire wake ni uriku one thing Uhuru ndathiete hau ati ni tondu ni mbeca arenda mundu ucio ri ona korwo aikara thi uguo ekuria nanywe na akorwe na muturire mwega koguo undu uria uratuma niguona ni gwitia turetira ni tondu uria atwarithitie Kenya itu na mbere na mutu ukiagire mutu Kamau witu tathie mathibitari-ini woni uria ni uraririkana uria mathibitari manungaga tene we ni uraririkana iyo muthi uyu tathie mathibitari ona ni uguikara hau na tene ri tworagia uriuma na hau njari ni uria kuningire mathibitari kwagira no muno mathibitari kwagira giriti magavana kayo uhoro ucio wothe umite naku ire dumete gwe thirikari nene yes na ni Uhuru wa Kenyatta na guthie gutucariria na gukunja tari ugwa rari gutucariria na guturehera mbeca icio igoka bururi witu kairoka gwika atia na iroka guteithia we nduri maitia urona meho ona ma Uhuru ma thirikari ndiye ma president yani we die hard supporter ni the supporter wa Uhuru namba moja mona bemwe tondu ni angenagia Kamau ni mundu wina ugi muingi muno tondu korwo ndari na ugi tarora nginya naria maumite na nja magoka
heitura ritagwo riri riuriro rikwanyu ere gwito no ri Juja ri mwen ere Juja constituency na not Juja ward asa riuriro ne igwete ra kurathi na mbere ne jigwete tore kurathi na mbere atia kurigana ene rege no wetigire ukigweta no thina uria wi riuriro ni mikora ni andu guthumburwo ni wagi wa ugitiri ni wagi wa security iretiguo ni wagiriro ko yadu security ne one thing idwe enyewe twabe tuhe idwe security idwe haya odori oge hena adwa maturoraga kana thigari iria ituroraga nio magirirwo gukorwo ninge magituhe security kiria nene we wambe wihe ugicoka ninge kuheo thagio muno wakaro ndenda kwenda gikemo tugitiriha ndagikemo yaku gohoro na yakwariria andu aria maigua ruthiomi ru turaria twaria me Juja twaria me Kiambu aria me Kenya na meja wa Kenya urita mutumia muteti urita umwe wa andu aria matindanagia na Wanjiko kuria mashinani okay jokie ngatho okay thank you muno andu aitura a Juja ndi mwendete thiini wa mwathani no ria tukoretwo twi hamwe na inyui na kundiririra jokerie Uhuru witu muigai wa Kenyatta ngatho ni tondu wa ugi uria akoretwo naguo na no njuge ni thank you ni tondu wa gutunyitithania he hindi kwari na haro na muthenya wa umuthi itutiruaga koguo cio ni undu umwe ingicokia ngatho naguo na njuge ni thank you ni tondu wa andu a Juja ni gukorwo ona ni ndiramenya ni muguthura na no jokerie Nyokabi ngatho muno wa Gathesa ni tondu uria urekire wega gukorwo ukitiririra ciana cia ndigwa na maundu maingi mega wikite Ngai aromurathima andu a Juja no nyende tuthie na mbere na inyue na turutithanie wira na inyue hamwe mundiririire na maundu manyu mothe aya thegi wakaro aberugamire ro hau utanathi ne ndona ndumiriri ndumeirwo ati rimwe mutumia ni ekoraga ni atigirwo ciana arere ni akoraga ni atigirwo na ni atigirwo ciana arere tari uratuma arahanagire kana yoria atigirwo kindo ta ari na ciana ta ithatu uguo akiwa atumia cio ni mageragira ruo ruingi muno no Ngai ni akoragwo arugamite nao no umomiririe njige undu wa mbere okorwo kuri mundu uiguagwo ni Ngai ni mutumia ucio tondu ariraga akiuga wo ciana ciakwa uingania ni ndienda kwaria muno iguru ria mundu ta ucio tondu ruo ruria ngoragwo ngigera ni ndina muthuri no ruo ruria mokaga hau kurira nginya na ni ngarira koguo no ndimuteithie omiririe na athie na mbere na daka makeni uguo ndoe mwana wake ucio ararera umuthi kana niwe president wa haya ndienda gukuhora na ihenya ni kwendeke ngetaithano tondu wa kurora maoni na ciuri iria andu matuma haha he mundu etagwo Mwangi aranjira ngurika ni wonete matunda ma devolution Juja yes mariku ni no njugi atiriri undu wa mbere ciana ni ihetwo basari ni wakape ucio ni undu ndirona nyonete another thing no njuge thibitari iho onokorwo ndiri dawa na ndiri na maundu maingi at least twina thibitari itagwo Gacororo ucio ni undu ndirona na no njokie ngatho muno he hindi tutari na thibitari iyo thiini wa mathukuru irathi ni ithiete igiakagwo no kona andu maiganona ni maraka ona wakape no ndimucokerie ngatho tondu he irathi ciganona ekite koguo nie ni nyonete niguo thagio muno ndui wira wakwa ni ne kuria ciuri ona no nyende muno ku na gutire kiuria itangiuria
na ndiria ngoria mundu ni single mother niki uria doria ti ati ni kumena menete single mother no niki uria ndeka atia doria tondu mundu ucio no korwo single mother ni undu woguo ucokirie ati ni gutigwo atigirwo ikiuria kiria kingenirire atigirwo niki ndiria ngorire uguo uga atirire atigirwo ni tondu wa itumi cia kimucie hihi giritiguo koguo ti ati ni baradena na single mothers ni kuna ndona ndumiriri nyingi muno haha ati woria uguo niki acha doria tondu haina itumi nyingi ritumaga mundu akorwo ari single mother na nijue ruo ruria mugeragira na mathina maria mugeragira no nginya tuyoria atiriri we single mother ni tondu wake tondu kungi no kore niwe wina mahitia niwe wekira mahitia muthuri agithie kana tiguo niguo ene na kure nake wekirwo mahitia na kuri ange ona matakoragwo mahitanetie no ukona muthuri ni auma nathi uguo ena koya karatathi ka tutwetaga twa ngirini hatari gitumi regere ni arona tana hau mbere reke wena ciana haha mathina ni maingihire na haria hangere na ruwe tondu itura riri ria kuria njunjari na single mothers aingi muno ri ureciria kumateithia atia ungegatuka mutongoria wao tondu ndumiriri ciroka ni nyingi muno nginya thimu-ini yakwa ona ni thimu-ini yakwa no iroka uguo undu ringiteithia mu single mothers ni njui ni gukoragwo na mbeca cia county na ni ciheanagwo no ngerie mu nikore kigena single mothers isiraheirwo anyoka fire women rep ni maraheana ona ni maheanite na nyoka fi waga thesa ni aheanite no jokie ngatho tondu wa single mothers acio mecokaniriirie hamwe ona ni ndithiaga ngamatara magecokaniriria hamwe makaruta kiria maruta kana magakorwo mena kiama magateithiririo ni mbeca icio cia county koguo ri no njire single mothers matikamake no cio ni undu mwe ndirarora muno ati kwina mbeca ciao mangiteithika mundu ucio atigae guikara oro uguo mundu ucio atigae kurora mundu ungi akorwo ena kabiacara gake ahote kurira twana tu twake ucio ni undu mwe ndireciria ni ndi mateithagia muno naguo kumarora na kumakuria tondu na ni ndajirie kaundu kanini muno ona ringi ndiari kindu no muthenya wa umuthi kama ni nditiaga ni uria Ngai anjikite koguo no ndimateithie noguo na kurora ciana icio cia single mothers na to icio kuri na ciana ingi very very needy ona angikorwo mundu uyu ena muthuri na ena mutumia ni kuri andu ciana needy muno kurora ciana ta icio yeah okay kiabu we muhuri biashara good ne na kiabu ne tugwa ne kuri kigena kia ndo biashara kire gya gukinyira asa tondu nduragibatara ati undu ndirakibatara no ndire ndakorwo ndi thiini wa uhoro cio muno tondu ndathie bengi ni ngugikomberwo koguo nie gikiri ni wigwete andu mateithikite na kigena kia ya ni njiguite no aingi ni aria matateithikite thegio ena mundu renda tucoke kuri ari uriro riuriro na ritwa riu riuriro ririona kaundu na mene mekwenda macenjie kamau gutigaye gutuika ati ni kundu gwa kurirwo riuriro riri kuratuka no ndimere hari anake mararugama kou metagwo anyutu no ndimere macenjie ritwa etagwo anyutu ari na murarugama chap kou gwitu kou kwa riuriro no ndikimere meke ati magarure ritwa riu magutige gwitwo riuriro bwira uguo muthenya o utuko ende ciothe bu atumia matirahota kuinuka hwaini mauma biashara rucine gutirathie katene ungenda gwikwa ati ari riuriro riri riu ri nie no thaithe twina DC ni turarehirwo DC twina kiria foridi digari ciothe twamagĩrĩirwo kuingira kou mamenye niki kirathie na mbere otoria kuingagirwo kuria kungi gukamenyeka niki kirathie na mbere magatuiria no korwo ni mikora ikanyitwo undu uria raithi muno ni kunyita mikora na kweheria ritwa riu riuriro rikorwo riritwa ringi ndenda ukuhora no ndungu karugo wa matara arauga kiama kina bata muno ni undu wa majority thini wa bunge tondu andu independent gutire mwena atangigwa mundu independent no athi mwena uyu no athi mwena uyu ndio kuga ati iguru rigie woni ucio kiama kina bata thini wa bunge ni tondu wa majority tondu andu independent gutire mwena matangika atia na kwanyu ni kurarugama andu independent ungiuga atia
nie ingiuga atiriri kiama ni kiega no andu aya independent matikahurwo kiama ni kiega muno na undu uria nie ingimera fiu okorwo kuri undu urarorwo ni ucio niguo oguo mundu ucio aria niguo kurerwo mundu ucio kuronekana tari tagwo ni bande ino kana kerwo ni bande ino riu ageka atia agathie no ni ndirenda njuge atiriri kiama kina bata muno niguo thegio Zakari Maina ageithia wa karo wa guku gwito Juja na ndimurie nerega kugweta uhoro wa broti cia makanitha ona kurokire kanitha itari ko hihi no kwaria nundu wa kura kana ne oine kuri broti icio riu ni mundu ra komenya ni mundu kuwe no wari ti uhoro wa broti riu ri ni gukoragwo na broti cia kanjo na hau ne manito uguo ni gukoragwo na Zakari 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 Maina nie ne njui ni gukoragwo broti tondu ona hindi ria Zwazuri arokete ni kurona nirio ni kuri broti cia Juakari na hindi yo ndari ho hindi yo gwatuika kwina ki haro kia Juakari koguo ni kuri koguo tingitwirio muno ri no cionekane gutire itura gritari na ni kwaru okundu ni kurutagwo koguo ni njui ni kuri mwana nchi atumire ciuria guku gakonyo nderito ni akuigwa ria woiga oga ati ugitiri wajagia na mundu etiguo woiga no mundu uyu angegitira ati thirikari etari hona ne na matharaita na mboto ciothe una wewe no ugitiri waku kama ungiuga ati uriuma haho gathie kuri okwenda thaa 8 thaa 7 cio tuko ati ndokwigitira we okuninirwo hau koguo niwe wambe wigitire ugicoka kugitirwo athikiriria na kuga kazi imefanywa but let us agree it's not 100% and that is why tunasema uhuru tena ndio kazi imalizike ni ndikoro mwana yokana mwana oria yatho muria yatumwo wira ni murute not wothe ni kio marenda macoke nigetha marekiririe wira ndigaciria hari na udungi ona mathane mathiite muno wa karo tigoge kuhora ugicoka kuria Juja kana we no ndungenda kurekiriria naguo no nyende jeri andu a Juja ni ndi mama Karo Wanjiko wa Mburu no ndimuthaithe muno murore mundu wira uria arutite na twambe twikire Ngai mbere tucoke turore haria turathi na kuria turorete twambe twikire Ngai mbere nie nyendaga undu wothe andu a Juja tukorwo twikirite Ngai mbere mukahe kura mweri we 8 mweri 8 we 8 na kiama kia maendeleo chap jokerie uhuru wa wito ngatho muno ni hau atukinyukithitie no ni ndamuhoya thiini wa Kiambu ni turamubatara muno koguo uhuru wito muigai wa Kenyatta ni wende wanyu muno no ni atiriri ni gwenda turutire wira kuria guothe gutarutikite Ngai akurathime muno andu a Juja rekei turumie uhuru na ithuothe bururi wa Kenya tutiririra uhuru na mahoya na nini akiothe na Ngai ni eguturathima kinya wa karondo kandige ndi hatekaine ndogenda njira paterida witu anede mwita weta Alfred Mutua goko ni mwana witu twendete onake kaune gaitu gagwisia ndio kanega turore horo cio tondu ndirona ta muri na maundu marabanga ma 2022 egio muno wa karo ucio ni Teresia Wanjiko wa Mburu ni wakuma kuria Juja Kiambu County mundu gwetwo Anita Angel na bandi yake na ningi nginya ni kuri aria tutaronio ni akuigira nigetha turigiririe rwimbo na tukimumenya makiria nie ndithiete ndio guku tita guku kumago njitagwo Kamau wa Kang'ethe yanageria kayo